Wamĩta wa mathende. Ĩĩ, wa mathende. Wahotire gũikara no andũ aingĩ mũno gũikara thĩ nĩgetha ũhote gũcomoka na brand yaku. Nĩkĩ wonire nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa industry ĩno? Niĩ first of all rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ ho first of all niĩ ona reke ngwĩre, ngĩkorwo na rĩciria rĩrĩ rĩ, niĩ nĩ kwĩhinga ndehingĩte. Kũhinga kĩ? Gĩtĩ? Kũhinga kũrĩa na kũnyua niĩ hoe. Ndahoire mĩeri ĩrĩ. No ndahoya mĩeri ĩrĩ ngĩkoma rĩ, reke ngĩkwĩre nĩgetha rĩu ngĩũke ndĩcirie ũhoro na thende rĩ, ndakomaga ũguo ngarota ngona thende ciahiũka. Rĩu nderaga arũme, kũhutia thende nĩ ũguo kũmĩte nĩ igana. Nĩ mekũrĩha? Ĩĩ ona nĩ agũkĩingĩra thĩinĩ arĩcũthie. Kũingĩra gũcũthia nĩ mbia cigana? Rĩu ndũkuongerera 50. Ĩĩ. Kũhutia? Kũhutia nĩ igana. Kũingĩra ũcũthie, ĩ ũrĩcũthie. Aingĩra guo na rĩu acũthie. Ona ingĩria mũtwe tu arĩthimithĩria thenda-inĩ haha ũũ tu. Ebe cukati ĩno yakwa no ĩko nona. Ĩĩ. Rĩu aingĩragia mũtwe haha ũũ. Akonfamu. 150. Ĩĩ. Na nĩ ekũruta? Ĩ nĩ thende. Nginya nga atĩ ngekora nginya ndarĩhiũria ũguo na thaa icio nĩ kanitha ngĩũka atĩ nginya ndĩrahiũrio atĩ ngekora nginya rĩu atĩ ngekora mimi sio wako nina mwenyewe shetani kĩgĩkĩ shetani ngoma ĩno ngoma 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 ĩno yes icio nĩcio cirareke ndarekeria cio yeah. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩ like, ũgĩ subscribe na ũgĩ share. Tũkwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũtũ support nayo nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩraga angĩkorwo nĩ ũrenda handũ ũngĩũka kwenda kũhurũka na bamĩrĩ yaku, ũrehe igongona rĩa ũhiki, rĩa ũthoni, ũrehe ciana cigathake gũkũ, kana kũndũ ũngĩenda gũka mũkorwo mwĩna holiday, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm. Tondũ mũkawa wa Golden Palm nĩkuo ũngĩũka ũhurũke na maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩrĩ mega. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Golden Palm thimũ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie ciũria na ũke ũcere kũndũ gũkũ nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra. Ona ningĩ kwĩna andũ angĩ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno nĩ tondũ mekwenda kũruta ma stress mao, na kwĩna andũ angĩ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno nĩ tondũ mekwenda kwĩitũra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera. Macio mothe no mamwe ma marĩa tũkoragwo tũkũharĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũharĩrĩirie mũgeni wa mwanya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũririkanie ngwĩre nĩ atĩ kambuni ya Promito marakwĩra nĩ ihinda rĩaku we wĩna kĩeya ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ o. Makwĩraga atĩrĩrĩ, ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya, wakorwo wĩna kĩeya ũgathiĩ gwa Promito ũkamera kĩeya gĩaku nĩ gĩkĩ, nyendaga gwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ kana bedroom inya. Wathiĩ kũrĩ o rĩ, mũgeka kĩndũ gĩtagwo BQ. BQ nĩ kuga atĩrĩ nyũmba ĩyo yaku nĩ ĩgũkosti mbeca cigana ũna, magagũbandi 70% nawe ũkejibandi 30%. Ũkoima nyũmba ya gũkombora ũgoka nyũmba-inĩ yaku. Ũguo nĩguo marakuonithia atĩrĩrĩ, tũgũgũteng'eria na ihenya harĩa ũtangĩhota gũkorwo ũgĩkinya na ihenya, nĩgetha ume gwa gũkombora ũke gwaku ũrĩhage oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Kwĩna andũ aingĩ mũno macokete magĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũkoretwo mũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ gwaka no mũtitwĩraga kũrĩa cia cikuma. Rĩu twĩna mũnyaka mũnene tondũ kwĩna andũ metagwo Everco Real Estate meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkuonia project iria menacio, na marakwĩra rĩu angĩkorwo kĩroto gĩaku nĩ kũ-own plot mwena wa Murang'a County, wathiĩ kwa Everco Real Estate nĩo megũkorwo magĩgũteithĩrĩria. Mena plot cia mũigana wa 50 by 100 na iria marakorwo magĩkwenderia na mathogora ngũrani, kwĩna cia 550 na kwĩna ingĩ marakwenderia 685 angĩkorwo ũkũgũra kuma channel-inĩ ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, plot icio kũndũ ĩtagwo Kambĩrwa, barabara-inĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ kũhoreru wega. Icio nĩ plot niĩ nyonete na maitho makwa, na no wĩtĩkĩre kũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie kĩa nĩ mbeca cigana. I highly recommend them nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Tũrenda kũmenyithia twĩna mũgeni mũthenya ũmũthĩ, wĩharĩrie gũkorwo ũgĩtũngana mũgeni witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyita, etagwo wa Mathendeman, nĩegũtũtarĩria kuma hau ũguo nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Karibuni sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ tũgwĩta studio kana kĩ? Ĩ no tũgwĩte ũguo. Yeah, weekend. Yes. Yeah. Karibu sana. Nĩ ũngĩhagi. Rĩu ũrahihinya. Rĩu niĩ heanaga ũhagi. Ĩĩ. Ũ. Ũguo tũtakũhutania. Ehe. Ũguo. Ehe. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ nĩ ũgũbuta makeup. Eh. Alafu you can no bonyeze. Na ti wega. Eh, ubonyeze nyonyo. Yeah, na ti wega. Tũgeithie tamba tũgeithie harĩa nĩgetha andũ mamenye nĩ woka. Ya, wĩ mwega mwĩroreri. Niĩ harĩtwo njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo wa mbarĩ ya wa Mathende. Rũruka wa mũhĩrĩga wa Sara mũthenya. Ũtukũ ngarũrũka ĩkorwo mũndũrũme. He ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ tamba monie wĩ kuo nĩwe. Ndĩmonie na ĩho. Ĩrĩu. Ĩrĩu. Na nĩkĩ ĩthiaga ũguo? Ũguo nginya ũ. Eh. Ya. Ehe. Ah, Rĩu rĩ reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ you know, ah, nĩ wageithia mafansi maku. Nĩndamũgeithia we fans wakwa harĩa ũrĩ. Geithĩka mũno. Ya. Nĩnjĩtagwo. Ũhotaga atĩa kũnyitania ruga icio cierĩ? No nginya ũhoro ũkorwo ũkĩaria na ndimi. Yeah, ĩkorwo ndwaragia na ndimi you cannot. Yeah. Koguo nĩ waragia na, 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 na ndimi. Ĩĩ nĩ njaragia na ndimi. Nĩ wĩtagia raini? Ĩĩ no, no tũrĩciĩtia. We ndĩrakĩonio wĩkĩte mehia, no ndĩrĩgwĩtĩria. Ah, wĩ mwega Eh. mwĩrori wakwa nawe harĩa ũrĩ na ũgeithĩke mũno harĩa hothe ũrĩ na nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai. Ngai nĩ angegetie mũno. Sure, mm. Na ona inyuothe mũni support Ngai wa mũrathime na nĩ ngũmwĩra mũikare hau ũguo tune nĩgetha mũgĩthikĩrĩrie ũhoro wothe tondũ nĩ tũraũra thende muone nĩkĩ muone ĩrĩa ngĩthecaga. Rĩu rĩ rĩu rĩ ha marĩtwa maku marĩa official nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa official njĩtagwo James Mwangi Mũgumia. Mũgumia nĩ baba. Yes, macio nĩmo marĩtwa makwa James Mwangi Mũgumia. Macio nĩmo marĩtwa makwa. Take twĩcirie atĩrĩrĩ eh, James eh, wahotire atĩa gũikara thĩ eh, nĩgetha ũke na brand yaku ah, wamĩta wa Mathende? Ĩĩ wa Mathende. Wahotire gũikara no no andũ aingĩ mũno gũikara thĩ nĩgetha ũhote gũcomoka na brand yaku. Ĩĩ. Nĩkĩ wonire nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa industry ĩno? Niĩ first of all rĩ, ũndũ ũrĩa warĩ ho first of all niĩ ona reke ngwĩre ngĩkorwo na rĩciria rĩrĩ rĩ, niĩ nĩ kwĩhinga ndehingĩte. Kũhinga kĩ? Gĩtĩ? Kũhinga kũrĩa na kũnyua niĩ hoe. Ndahoire mĩeri ĩrĩ. No ndahoya mĩeri ĩrĩ ngĩkoma rĩ, reke ngĩkwĩre nĩgetha rĩu ngĩũke ndĩcirie ũhoro na thende rĩ, ndakomaga ũguo ngarota ngona thende ciahiũka. Serious. Ũkona thende ciahiũka Ngacio ndaciona cigĩbuĩria. Igabuĩka atĩa? Ngageria kũrora ngoria ngagurumũka ngera Ngai tarĩ ndũreke tu nyone ci ciothe. Rĩu warotaga na thende? Ĩĩ ndarotaga na thende Ehe. thutha wa kũhoya tondũ ndahoyaga mũno na ndĩ mũhoi. Rĩu ndarota rĩngĩ rĩ, ngona tu o thende cikĩhiũka, o thende cikĩhiũka. Thende ici rĩ ũrona rĩ, nĩ mũirĩtu ũrakĩhetũka kana nĩ thende cia iki? Ndĩrona mũirĩtu no ndiramuona wega, Eh. no kĩrĩa ndĩrona nĩ akidondoca yani ũguo rĩu ndĩra ngũthiaga Wonaga atĩ ũguo. ta tuonie? Rĩu ndona atĩrĩrĩ, ithe ndona ũguo athiaga, rĩu ndonaga ũũ. Agĩthiĩ ũguo, niĩ ngona rĩabuĩria. Ũkona inyamũ rĩabuĩria. Rĩabuĩria. Na gĩkorwo nĩ ndagĩtigĩrĩrwo ndĩkĩrĩone. Rĩu niĩ rĩ, Ĩĩ. ngĩona nĩ ndĩ pasa mũrata wakwa mũno Bishop. Ngĩmũkora harĩ ũguo Kimbo, ngĩmũria atĩrĩrĩ Bishop, he ũndũ ndĩrenda twarie nawe. Ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩrarota ngĩkora thende cikĩhiũka, rĩu ndeciria kũhe ũhoro mwega. Ngĩkora thende nĩ cirahiũka ũguo na ndirarĩkĩrĩria kĩroto. Akĩnjĩra stupid, ũrokũmwo tondũ ũcio nĩ roho wa ũmaraya. Nĩ mũrakona ũri wa kũrĩa ndĩ mũhunjia wĩra toka kwenda wewe njangiri. Eh. Akĩnjĩra we akĩambĩrĩria kũnjũria atĩ ũrĩa nduĩtwo rĩ aratariĩ atĩ mũtũrĩre wa nakũu wake wake ngĩona ũyũ ndaranjĩra ũhoro mwega. Ah, ngĩona rĩu niĩ rĩu ndiacokire Rĩu rĩ kũmwĩra ũkĩigua rĩngĩ. wacoka wacoka Ngĩigua thĩ. ndacoka thĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩambia kũhoya ngĩambia No ũrathiĩ na mbere na mahoya Ĩĩ. maku. Thende no ũrona ikĩhĩtũka. Ĩĩ rĩu ndiakĩhoya rĩu ũtukũ ũyũ nderwo ũguo ngĩambia kũhoya Ngai nĩ ndaregana na ũhoro wothe wa ũmaraya. Wa thende. Ndauga ũhoro wothe wa ũmaraya ngĩhoya ndĩ deep ihoya-inĩ rĩ ngona thende maitho-inĩ makwa ngona yani niĩ na Ngai tũhĩngĩ tũtiganĩte. Tondũ hanene maũndũ ma ũroho-inĩ rĩ Ĩĩ, ũrona thende. ndona mathĩ ma thende tu. Ah. Reke ngĩkwĩre Ĩĩ. ĩkorwo na thĩna rĩu ngĩikara ũguo rĩ angĩona rĩu Ngai rĩu niĩ rĩu ona kaba rĩu ngagĩkoma ngakũhoyaga ũrĩa ndĩrakũhoya baadaye Ũgĩtiga kwĩhinga. Ĩĩ, rĩu ngĩtiga kwĩhinga ngĩona atĩrĩ angĩkorwo ndĩrakĩhoya na ndĩrahoya nginya ngagĩtukania ũhoro na thende rĩ hatirĩ bata rĩu ngĩgĩikara ũguo ndaikara ũguo nyũmba njikarĩte ũguo ndĩ wika thaa icio ngĩciria rĩciria rĩu ndambire gũtigana na rĩtwa rĩa cũkũra cia Nairobi tondũ ndarĩ ũmwe wao rĩu ngĩona rĩu ndĩrenda niĩ gũkorwo ndĩ I personal ndikwĩta cũkũra rĩngĩ. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo rĩ, ngĩrigwo ngĩamba gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩĩ mami witũ nĩ akoragwo ohete gĩtambaya. Ngĩciria akũrinũ acio. Ngĩcoka ngĩthoma kĩrĩkanĩro ngĩona mami wa Jesu rĩ, akorirwo pregnant nĩ roho mũtheru. So ndonanĩte na mũndũrũme, no ũcio nĩwe wa mbere yani na wa mũico gũciarwo nĩ roho gũkomwo nĩ roho mũtheru. Nake githĩ tiguo? Ngĩcoka ngĩrora akũrinũ ngĩona woka wakambi twarĩ twarĩ ũhiki-inĩ wao na nĩ wa kũrinũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndĩronire kana juzi ndinona mũtumia ona ena capital D kaĩ mangiuga nĩ wa roho mũtheru. Nĩwona rĩciria rĩakwa ũguo nayo Ngai. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩ, ai akũrinũ rĩ, tondũ ithuĩ tuonaga ũhiki tũgacoka tũkona kana cua rĩ, nĩkĩ gwĩkĩkaga na kũrĩ nĩ andũ ta ithuĩ. Nĩguo ndekire mathabu ngĩona kumbe nguo iria makoragwo mekĩrĩte nĩ ũndũ wa mabiriri kumbe cikoragwo ciĩ mbagĩ the way you cannot ndũngĩona the Ndũngĩhota kuona e pregnant. Yeah, pregnant. Ona hips nĩkĩo ũtangĩhota gũciona nĩkĩo thaa ingĩ tũrotagĩrwo tondũ athuri matireyonera. Oh, tondũ ũrakĩona package ĩrĩa Eh, ĩkuĩte. ndĩrona no rĩu we ũngĩkenda kũndigiripa kũnihusu rĩ Ĩĩ. atĩ kana nĩgetha ũnyende wĩkore nĩ wa fall in love na niĩ rĩ Ĩĩ. nĩ ngwamba gũkũgucĩrĩria with how Ngai akĩnyũmbĩte. Na ũmenye mũkũrinũ ndũrakĩmuona nĩ kĩrangu. Ndĩramuona nĩ kuma igũrũ nginya thĩ. Rĩu na hatirĩ kĩndũ ona gĩgũtũma ũmwĩcirie. Ĩĩ. Rĩu ona wamũrora Oh, nĩkĩo marotagĩrwo. Ĩĩ nĩkĩo marotagĩrwo. Ndana teithia ithuĩ aitũ mekagĩra ũkona nginya ũrekĩrĩte ũgatwara nake. Ĩĩ ũgatwara nginya ũgacogotha Ĩĩ. wĩra mũtumia. Rĩu rĩ nĩguo nĩ ũguo ũgacogotha wĩra mũtumia. Ĩĩ, tigana ũhoro ũcio. Ĩĩ neane nĩ ngũria nĩ raini ndĩranyita. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ ndeciria ũguo rĩ nĩguo rĩu ndeciririe ah, ũndũ ũcio rĩ no nyende mũno kũrũgamĩrĩra kũrinũ ngorwo rĩu niĩ mwenyewe ndĩna hips na ndĩrekĩra tũ mini skirt ndĩroneka no ngĩrigwo atĩrĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũcio kuma ha niĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ nginya harĩa Kimbo ngĩkora kairĩtu kangĩ gandumagĩra nĩko kandumagĩra nguo no nĩ kahurũkire. Pole nĩ ahurũke ũhoro. Ĩĩ ngĩkera atĩrĩrĩ mimi nataka unishone kitu inakaa hivi akiona ta ndĩ itarĩ sawa mimi niko sawa hakuna kitu nime Hĩndĩ already nĩ identify kĩrĩa ũrenda gwĩka. Rĩu ona bado ndiandithabĩte wega biũ no ndĩrenda rĩu kĩndũ tu kĩna thende tu ona ndiakĩte gwĩka research ya tahuti nĩguo yeah. Ndigathiĩ Ũmũtige ũmũtige ũmũtige. Ndiagĩte yani ndendaga tu o kĩnyamũ tu kĩna thende rĩu mũthenya ũcio nĩguo ndathire hau ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ tathondeka kĩndũ kĩhana ũũ akĩnjĩra it is possible ngĩona nĩ arega nĩ arega biũ ngĩmũria ĩũthondekire ĩna nguo tondũ first of all athondekire kĩa nguo nguo cikĩimba mũno yani nguo nene we ngĩgeria kuoya ngĩigua Nĩ tarĩ thenda ici, mũtũngi nĩ thenda icio agũthondekagĩra. Ĩĩ. Ehe. Ngĩigua tarĩ mũtũngi Tondũ nĩ kĩnyamũ kĩritũ. Ĩĩ, ndarĩiyũria rĩgathiĩ mũno rĩkangua Hakuhĩ rĩkorwo ndai. Ate ate nginya kũgeria gũtweke ngaigua rĩgathiĩ randwara na gũkũ hakuhĩ rĩnunde Ehe. Rĩu ndarigirwo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩka Eh. tondũ first of all ndũngĩaga gĩkuo nĩ kĩare Nĩ kĩarega. Ngĩmwĩra rĩu sasa unataka aje? Akĩnjĩra atĩrĩ basi tufafute ya sponge. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Agĩetha ma sponge ndiũĩ kana oire mũkondo gwake. Akĩnjĩra sawa kĩreke twethe sponge. Sponge tũgĩcietha tũgĩcietha. Twacietha rĩ ndathi tu o gũ perform hanini rĩ gũtiakiurire. No sponge reke kĩnyite maĩ. Reke rĩhohe. Kĩnyamũ rĩhohe. Kĩrĩ ritũhe. Ndarigwo rĩira gũkũ. Ndarigwo rĩira rĩkũrĩa magũrũ. Njamũ. Ĩ nyamũ. Ndaiguire ndaturirwo mũno. Ehe. Kĩndũ rĩu ndwambia kũmenya nĩ character ĩrĩkũ ũrenda. Ĩ ndambia rĩu kũmenya ndĩrenda rĩu kũgeria kũu ndĩrageria rĩ na menya Ngai agũtwaraga step by step nĩgetha ũkahota ũkĩthiĩ ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrenda na no ũrĩa ndambirie ũũ rĩu tiguo thaa ici ndĩ ndĩrathiĩ ngĩcenjagia Ũrathiĩ tu o- ũkĩ-improve-aga, ũkĩ-improve-aga. Yeah, yeah. Aha. Rĩu mũthenya ũcio nĩguo ndamwĩrĩte atĩrĩ hapana, mimi sasa sitaki ingine kama hiyo. Wewe hakuna vile tunaweza tengeneza akija sasa yenye tutatengeneza it is either sasa uwekelee pesa. Nikamwambia pesa ngapi? Akijira sasa labda tufanye na fiber. Na taro fiber rĩu nĩ njega ndĩgĩritũha ĩ sawa ĩ flexible ithe no twĩkire na fiber ngĩmwĩra rĩu fiber rĩ nĩ mbeca cigana akĩnjĩra kiro ĩmwe rĩ nĩ 300 we na thende rĩ nĩ ĩrakua kiro cigana ũna Ũrenda kiro thende ya kiro cigana? Ikũmi. Cicio nĩ 3000. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa balancing equation. Ngĩrĩkia hiũrĩka haha nĩ rĩrahiũrĩka haha no tai. Rĩu ona warĩhutia rĩtirĩ mondoka. No tene warĩhutagia rĩgakorwo na ndonyi. Thaa ici rĩtingĩmondoka. Ona ũngĩhutia rĩtingĩkorwo na ndonyi. Tiga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Tiga nĩkĩ? Tũtigekũĩrwo. Ngĩkũirwo rĩthĩ. Nĩgũtũhe ũhoro ũcio rĩu rĩ, wahota kumĩra atĩa? Rĩu rĩ athondekera rĩu anjĩrie atĩrĩrĩ rehe ci 5000 nĩ ũndũ nginya wa material ĩ hamwe. Nĩ ngĩmuonie first of all ndirĩ no akĩnja basi ndigĩgũthondeka first of all if we serious yambe ũtũme deposit ngĩmũnengera 3000. Ngĩcoka ngĩthiĩ mjei mjei ngĩona ngiri ici ingĩ igĩrĩ. Ũgĩthiĩ mjei. Ĩĩ niĩ ndutĩte mjei mũno kwanza koroga. Ngĩmũcoca kũmũnengera ngiri ici ingĩ igĩ agĩthondekera agĩthondekera rĩu hau nĩho ndoeire rĩa mbere show ya mbere ngĩkĩra Thika. Hau nĩho ndekire rwĩmbo rwa oninaga nduma ũtukũ kare ũtheri rwĩmbo rũu. Hau nĩho ndarwĩkĩire. No Magici arathimwo mũno tondũ nĩanjĩtire na akĩhe zawadi. Tondũ Facebook nĩ andũ arĩa manjoire ndathire ngĩkora gekĩrĩtwo nyamũ-inĩ ya 3T Thika na ngerirwo nĩ 200,000 ma kĩndũ. Magici nĩ agũikirie mbere. Ĩĩ nĩ anjikirie mbere na nginya mũrathime mũno. Na rĩu kuma hau rĩ nĩ ndambire no niĩ ndarĩ na shy ya gũthiĩ gũ perform mbere ya andũ. Ndĩrĩbire ndĩrĩbire thende na nĩ ũkĩũĩ ũguo mwendete thende i. Ĩĩ nĩ tũciendete. Let me confirm that. I really confirm. Yeah, you really confirm. Rĩu niĩ rĩu ndathiĩ rĩ, ndonaga andũ aingĩ no gũka maroka kũrĩhutia, karĩhutia hathee mũno. Arũme? Arũme. Arũme nĩ yes. Maroka makarĩhutia makarĩhutia biũ. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu wainaga wainaga rwa Magici wainaga na ũgekĩrwo rwĩmbo ka dance. Ĩĩ nĩ kĩrĩ nĩ he radio ndarĩ nayo. Radio first of all ndambia kũiga rĩu ngĩthiĩ kaunjei wega rĩu ngĩgũra radio ndagũrire 10,000. Ĩga ĩtagwo gatangundi. Rĩu kau nĩko ndambirie kumĩra nako. Rĩu nderaga arũme kũhutia thende nĩ ũguo kũmĩte nĩ 100. Nĩ mekũrĩha? Ĩĩ ona nĩ agũkĩingĩra thĩinĩ arĩcũthie. Kũingĩra gũcũthia nĩ mbia cigana? Rĩu ndũkuongerera 50. Ĩĩ. Kũhutia? Kũhutia nĩ 100. Kũingĩra ũcũthie, ĩ ũrĩcũthie. Aingĩra guo na rungu acũthie. Ona aingĩria mũtwe tu arĩthimithĩria thenda-inĩ haha ũũ tu. Wambe cukati ĩno yakwa no ĩkorwo nona. Rĩu aingĩragia mũtwe haha ũũ. A confirm. 150. Ĩĩ. Na nĩ ekũruta? Ĩĩ nĩ thende. Kai. Ĩĩ nĩ ekũruta wega biũ. Rĩu ndekoraga thaa icio rĩu. Nĩ wathũkũma we. Ndathiĩ gũthũkũma. Au nĩ wakĩmenya mũciĩ ithuĩ tũtirĩ ndande. Rĩu before na tũkinyĩte hau Mathĩ nĩ amenya mũriũ kĩrĩa atuĩka. Ndarĩ aramenya. Ndarĩ aramenya. No rĩu no ambia kũhiũria kũrĩa taũni. Ĩĩ. No thĩna rĩu mũciĩ first of all tũtirĩ mzaĩ. Rĩu nĩ ithuĩ first of all tũroraga mũciĩ. Rĩu niĩ ndeyagĩrĩra ũndũ ũcio wa maana mũno ngawoerera wĩ wĩra ngauthiĩ thaa igĩrĩ. Mamu akanjũria mũriũ wathiĩ kũ? Ah mamu he wĩra ndĩrandĩkirwo ĩ. Nĩkuo ndathiĩ kũruta ngaumĩra ndĩ mũtheru. Kumbe thende ũgethondeka. Thende ndĩcitwarire thitoo. Thende wacitigaga kũ? Ndacitigaga thitoo harĩa Kimbo. Ngathiĩ ngaciĩkĩra rĩu ngambia mtaani ndĩ ta mũtumia. Ũndũ ona twakorana rĩu tũtirĩ menyana. Rĩu nĩ ndathire ũguo. Ona mũngĩtũngana nake ndangĩkũmenya. Ĩhĩ. She cannot. Tondũ angĩmenya. Niĩ ndonaga ta kũngĩaka mwaki. Rĩu niĩ rĩu ndambia ũguo rĩ, nĩguo rĩu ndambire athuri othe hau nĩho ndamarĩhagia na nĩ makĩrĩhaga wega. Rĩu ngĩkora nĩ ndĩrona mbeca. Rĩu ngĩenderea ngĩenderea. Arabu rĩu gũthũkũma ta kĩ ũguo rĩngĩ kũhutia thende. Ndainũkaga na 700. Which was kũrĩ we nĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ nĩ mbeca nyingĩ. Kana rĩngĩ nginya kwĩna wĩra wega nĩ ngũinũkaga na 1005. Hĩndĩ ĩyo andũ no kũhutia thende. Ĩĩ marĩhutirie ĩ. Kũrĩ mondora kũrĩ momota. Ĩĩ kũrĩ rehe njenjagia ũguo. Kaĩ arũme twendete thende atĩa? Rĩu nginya he rĩu harĩa ndonaga rĩu nĩ me serious rĩ. Nĩ ndathiaga tuge rĩu nĩ tawe. Tahutia rĩu ũguo ingiuga. Ũkaigua anjĩra atĩ atabendova. Rĩu anjĩra ũguo ngora ngona gũkũ nĩ gwathũka. Ũkona gũkũ kwĩna ngoma. Wega. Ĩĩ. Na mũndũ ũcio ũkona biũ nginya nĩ arauga Ngai we ma ingĩkũhikia. Ũkamwĩra we ndĩ mũndũrũme. Atirĩ na thĩna we ingĩkũnyita. Ũkona ona wamwĩra nĩ we Ũkona nĩ mũndũrũme. ngoma. Na no rĩu ndienjaga tũteru twa gũkũ tuothe nĩgetha mũndũ amenye ndĩ mũndũrũme. Harĩ angĩ marakwenda biũ biũ. Magakwĩra we wĩ mũndũ ah hatirĩ thĩna no ingĩkũnyitũkia. Ah rĩu ũkona Ngai. Niĩ ndĩrona rĩu ta ngũgarũrwo mũthemba. Rĩu rĩ, rĩu rĩu nĩ wambie kũmenya nĩkĩ ũrenda gũtuĩka. Ĩĩ ndambia kũmenya nĩkĩ ndĩrenda gũtuĩka. Rĩu ndacokire ngĩcoka he designer wakwa. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda nyondo. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo warĩ na there ndwarĩ na nyondo. Ĩĩ ndiarĩ na nyondo, ndathiaga flat ũguo. No nĩguo acokire akĩnyongerera nyondo. Rĩu atĩ anyongerera nyondo rĩ, nĩguo ndahotire rĩu kumĩra wega. Hau nĩho rĩu ndonire rĩu niĩ ndikũigua guoya gwĩtia andũ mbeca. Rĩu nĩguo rĩu ndambirie gũthiĩ archives yothe kũrĩa taũni ngĩgũthaga show na andũ magakenera mũno nĩ show ciakwa. Ngĩambia kuona mbeca. Hĩndĩ ĩyo irio nĩ kũina ũraina kana Ĩĩ kũrĩ hiũria. Kũrĩ hiũria thende ngarĩ hiũria biũ nginya ũkaigua waigua ta ũkaigua ĩ rĩu rĩgĩtuĩka. Ndagĩka ĩmwe njũke kamũthi kũrĩa ohera harĩa kona. Koguo wanahiũria ũguo rĩkaigua nĩ rĩrambia gũtuĩka. Ona harĩa ngirogoni rĩ, rĩanatuĩka rĩgathiĩ magũrũ. Na rĩnyitagĩrwo athuri magatigwo ah twamboeka. Eh, ĩno no kuma rĩroima. Ĩno naguo magũcimairĩte nĩo ngũrĩithagia. Mamboekaga ũrĩ ma. Ndenda kumbe ĩno no ya ũrimũ. Rĩu rĩ, Mathe nĩ ekũmenya mũriũ arutaga wĩra ũrĩkũ? Mathe ndamenyire. Hĩndĩ ndambirie kũmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩa twambirie gũkorwo na rĩu kanjũ nĩ ciambia gũtũthumbũra mũno. The way kanjũ nĩ mangoraga ngĩ perform ngahumbũria nguo ũguo tondũ ndekĩraga kanyatha kanini ngahumbũria nguo ũguo ngauga mbu. Wow, kujani mnisaidie! Kujani mnisaidie! Ngahumbũria nguo ũguo. Eh, ũkoya nguo igũrũ. Ĩĩ, atumia magoka othe makaihũra na athuri. Rĩu maya matingĩnjũria. Matingĩnyita atĩ thende ũũ, na no nĩ thende yao maranyita, atĩ manjikie ngari, ona ngũiganĩra ngari ĩrĩkũ ĩyo? Ĩĩ, matingĩnjita thende. They cannot. Ĩĩ. Rĩu nĩ wonaga ĩ very ũndũ ũtarĩ mwega na rĩu mangĩkanyita rĩ video andũ nĩ mambirie kuoya makamera. Ĩĩ. Makanjĩra thende ĩno. Kũrakara. Tĩrakwĩra thende ĩno. Ĩ, Thende ĩno. Ndagĩka 10. Na nĩ nguoya kamera ngame ah anene aitũ nĩ manengea rũtha na mũguo nĩ maranjikĩria ga 50 ga 50 njikĩria ga 50 andũ makĩonaga rĩu matikũigua aibu kũruta kanjikia 50 kanja na wewe sikupata pengine kumbe eka ikĩrĩndĩ hapa sawa Magathiĩ. Magathiĩ. No mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthiĩ mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ mũthenya ũcio warĩ kĩthaa kĩa mũthenya gĩa thigũkũ. Niĩ tũikarĩte kũrĩa nyũmba rĩ, kumbe mathe nĩ arambia gũbiri. Niĩ thende kia niĩ mwana wake i. Ndarĩ aramenya hĩndĩ ĩyo. Ĩno nĩ he ũndũ arambia gũbiri tondũ first of all ndakorire hĩndĩ twaingĩra kũu rĩ, marĩ othe sister yakwa nginya na brother ciakwa me hau. Magĩcoka makĩoya TV twĩ hau tũkĩrĩa rĩ, ngĩona macenjia magĩkĩra kanyamũ karĩa gatrendete gakwa ga thende ndĩ hau tondũ we nawe we nawe ndũngĩenda kwĩyona wĩna thende rĩ, ngiuma nja ngĩra akĩra nĩwe. Akiuga atĩa? Ũcio nĩwe nĩ Jĩmũ ngĩtwo ngĩrwo ithe ti ũyũ Ĩma ĩ mami nĩ niĩ rĩu nginya mwekanĩte nĩ niĩ wonire tu twĩkĩrage thende Rĩu mami niĩ njĩke atĩa na gũtirĩ wĩra. Mami ndeciragia akuoya ũndũ ũcio wĩ mũru, but nĩwe waheire kĩrathimo. Anjĩ mwana wakwa, ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũndũ mwega mũno. Ona angĩkorwo ndirĩ ndagĩa bamĩrĩ-inĩ itũ gũtirĩ kũmbĩra mũhĩrĩga mũndũ ta ũyũ. Mũgũrũki. Na ndakũrathima ũthiĩ ũthereme. Na ngĩkenera mũno my mom tondũ Rĩu nawe ũkĩgĩa confidence ingĩ. Rĩu ngĩambia nginya hai what? We Hĩndĩ ĩyo thende ũrakĩnjĩra ũkũmera ciĩkũ nĩ mekũria ciĩha. Ona gũkĩmera ma nĩ gũkũrehera ũrĩhutie hutie. Ũrĩ confirm. Yaani rĩu mathe rĩu tũgĩkorwo rĩu twĩ sawa. Nĩwona i? Rĩu thende rĩ, rĩu mũthenya ũcio rĩu ngĩkorwo na hinya wega biũ tondũ niĩ first of all auntie yakwa ikaraga Keno rĩ. Niĩ ndeciririe rĩu gũgĩũka rĩu na gũkũ nginya Keno, gũthiĩ Keno rĩu show, Show. gwĩka show. Ngiuma all the way ngĩthiĩ show Keno. Ndathiĩ show Keno rĩu ngĩ perform ngĩ perform ngĩ perform. Na please anake a Keno tigai bangi. Bangi ti njega. Tondũ niĩ reke ngwĩre, ndĩ mũndũrũme nĩ ũndũ wa Ngai. Ingĩathũkire tene, ingĩathũkirio tene. Kaĩ gwathire atĩa andũ a Keno nĩ atĩa mekire? Niĩ ngĩthiĩ ngĩ perform hau. Nda perform tũ performĩte rĩ, tondũ ndokire kũrekereria Keno rĩ, ngĩona tondũ nĩ ũtukũ rĩ, reke thiĩ ngome rũnji. Rũnjing'i. Ngĩoya rũnjing'i ya ngiri. Ndoya rũnjing'i rĩ, niĩ ngĩona gũkĩra hanjenjie thende njoke nyume iteyogete ũthiũ rĩ, tondũ andũ nĩ makũngua wana rĩ, reke tu ndigacenjie thende na nĩ thaa 2 reke thiĩ ngũre capa. Ngĩkiumagara ngĩthiĩ ngĩhũra kona ya mbere ngĩthiĩ ngĩgũra capa. Ngĩcoka rĩ, imwana cikĩambia kũnjigĩria tũhiga. Ngona ici rĩ ta ngũrũku. Rĩu niĩ rĩ ngĩambia kũhiũka na no ndĩ na kongkong. Ngĩambia kũhiũka ngĩhũra kona. Imwana ngũmbe cietera hũre kona ciambia gũteng'era cioka nginya kona-inĩ ĩyo. Reke nyone imwana thutha ihenya. Rĩu niĩ rehonokie muoyo wakwa. Nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthiĩ ihenya. Ngĩtiga iratũ nĩ ũndũ nĩ ciratũma ngonjoke magũrũ. Rĩu nyamũ rĩathiaga rĩkĩire iraga. Warũga atĩa nona rĩathiaga atĩa? Wai kai! Nona ũguo rĩrarũga. Rĩathiaga atĩa? Rĩathiaga. Wai kai! Rĩathiaga nona rĩu. Rĩu ndathiĩ ihenya rĩ. Nĩũrakĩmenya gate cia lodging rĩ, ũkĩingĩra rĩ, thikũ ici watchman makoragwo harĩa mbere kĩrĩ-inĩ ya mbere. Rĩu niĩ haha hatiarĩ na watchman, alafu nĩ kamũrango karĩa kanini. Gaceke. Nĩ kũiganĩra. Rĩu niĩ ndaingĩririe, thende ciakwa cigĩtigwo nja. Nona i, niĩ ndaiganĩra, ndĩ thĩiniĩ no thende ciĩ nja. Ngĩambia kwĩgucia, ĩ kwĩgucia hote kũingĩra. Tondũ rĩu rĩ, mahotire kũmunya thende magĩthiĩ nacio. Ciarĩ cia rendi. And if Magĩkũiya thende. No mũtũirie thende icio no hoe mũnengererie. Ta merire andũ arĩa manjiire thende ta mere ũguo. Ah, inyuĩ mĩkora ya thende. Tondũ nĩ mwakĩonire wega mũnjiye thende. Na nĩ ũru kũiya mũndũ ona kaba ũngĩnjia kĩndũ kĩrĩa gĩothe gũkĩra hau ũnjiye kĩga kĩrĩa thũkũmaga nakĩo. Tondũ nĩ mwakoyoire thende na nĩ njũĩ nĩ mwagĩkenirie nacio. Ndeithiai ona gĩcuka kĩu kĩa igũrũ nĩ ngũthiĩ kũhũra. Tondũ ndamenya ti kwenda kwanyu nĩ bangi nĩ ngũthiĩ kũhũra. Rĩu nĩkĩ ũragĩthekerera? Ciate wanyongire mariki na thende. Kaĩ ciakĩrĩ cia wĩra ũrĩkũ na moire magĩcoka makĩũra? Andũ arĩa moire thende mũcokie thende. Nĩ mecokie nĩ ngũhũra macuka. Tondũ namenya nĩ Tondũ nginya macabue. makorwo nĩ mathũkangĩtie macuka. Nĩ ngũhũra tondũ Nĩ mekire ũru mũno. Rĩu rĩ we ũkĩingĩra nĩ ndakorirwo na stress nyingĩ mũno. nĩ gũte thende. No ndaingĩra rĩ Thende cia 3,000. Ndambire gũthiĩ bafu. Ngĩrora ngĩona ah, niĩ ndĩ sawa. No ndaigua thutha rĩ, igua ndahũtha ũguo. Ũkĩmatigĩra. Niĩ ndaturirwo mũno. Rĩu ndaturirwo tu na Tondũ rĩu ndatigirwo. ũgũkĩroka kũruta wĩra na kĩ? Nĩ rĩu kũroka ndarokire gũthiĩ gĩcagi. Tondũ rĩu ũrararaga nĩgetha ũroke wĩra. Na mũthenya ũcio tondũ ndiarĩ na fare njega tondũ first of all ũmenye nyũmba nĩ ngiri kũu nyũmba ĩna security rĩ. Kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩu rũcinĩ tondũ ndarĩ na kĩrendio rĩ, niĩ ndehakanithirie o ta cũkũra. O ndehakanagia mawĩiro. Ngĩhakania ningĩ gũthithia rwĩmbo ngĩona gakiri gakwa ngĩtukana na iria ndathũkũmĩte ngĩhota gũthiĩ mũciĩ ati ngĩthiĩ na shopping. Rĩu ndaturirwo. Na Tondũ thende ciaku ndaikarire cigĩthiĩ. Ndaikarire wiki igĩrĩ ngĩomborezaga thende ciakwa. Rĩu nĩguo wacokire ũgĩtumithia thende ici? Rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngiuga rĩu Ngai rĩu niĩ reke thiĩ ngĩtumithie thende ingĩ. Rĩu nĩguo ndagĩcokire ngĩũka ngĩgĩtumithia ici na nĩcio ndĩ nacio. Rĩu rĩ? Nĩ ndĩcihoyagĩra o Sunday. Citikanonwo nĩ ritho rĩũru atĩ ngaigua nacio nĩ ciora. Tondũ rĩu ingĩmakora no na kaba rĩu ndĩmaribotire. Were cokia ithende. Macokie Rĩu ithende. ũndũ ũcio ũngĩ ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, you know, nĩ challenges irĩkũ ũkoretwo ũgĩtũngana nacio thĩinĩ wa industry ĩno? Especially ta gũtuĩka mũtumia. Nyingĩ. Ta irĩkũ? Ya mbere he mũthuri ndanyokorire nyama kĩma. Mũthuri ũcio akĩnjĩra make mwana waga hakiri wona wĩkĩrage ta nyũkwa. Nĩ nĩguo anjũririe. Ngĩmwĩra baba thoguo waũ nyambe ngũrie nda ndirĩ. Yani wona urute ciugo icio harĩ niĩ niĩ mwana waku ũkĩonaga ndiraiya ndĩroka ndĩmũkenie mũhe kanyamũ hĩndĩ athuri angĩ marakena we ndũrakena kaĩ wagarũrũkire handũ hokenio we ndĩrekĩra ngiuma ma ndadi ndũneka wega tondũ niĩ ona kaba ũnjĩre ndige gwĩkĩra thende ici ũcoke ũnyonie wĩra tiga na ũndũ ũyũ ũkangũhe wĩra the best ũkĩra ha ũhũre na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma njigĩre mũtu gwitũ na ndũrahe kĩ wĩra you envy that Ũndũ ũngĩ challenges ingĩ wanatũngana nayo. Ĩngĩ ndanatũngana nayo nĩ kwenda rĩu kũnyitwo kĩa hinya. Ona thaa ici nĩ ndakorana nayo. Gũgwĩka atĩa? Rĩu ũgĩka ithuĩ ndona reke nguonio nĩ Ngai kũndeithia tondũ first of all nĩ hakinyĩte handũ Nĩa marakũnyita kĩa hinya? Ĩĩ rĩrĩ Mafans. Angĩona maragũboro maraboro thende. Tondũ reke angĩkwĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Niĩ first of all nĩ ngoretwo na inbox nyingĩ mũno Mm. cia andũ tofauti and I'm grand for those inboxes eh? Tondũ first of all ingĩ nĩ ndĩra reply message ciao. But nĩ ndĩrekora atĩrĩrĩ mũndũ agĩũka na njĩra ya gũgũteithia rĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na bata nawe ena bata na sim tu. First of all ndarenda we we mwenyewe arenda gũgũthũkia we wĩ kamwana tondũ first of all thaa ici nĩ kwarũrũkĩte andũ ũgeona mũndũ ũcio ndarĩ straight the way wĩciragia na ingĩ marĩ ona family marĩ ona atumia kona na marĩ ona ciana. Kũ andũ arĩa marenda gũkoma nawe, reke tuge gũkoma nawe, reke Ĩĩ. let's simplify it. Ĩĩ. Nĩ mũndũrũme mũndũ wĩna gwake. Nĩ mũndũ wĩna gwake na mũndũ ũcio ũkona nĩ aragũsponsor ũgeciria tarĩ gũsponsor aragũsponsor. Nĩ agũikĩria kĩndũ. Ĩĩ nĩ agũikĩria kĩndũ. Wocoka ũkaigua mwendere ũkaigua tahũrĩra wĩnũ icobi ndingĩgeria serious. Na rĩu waikĩrio mbia icio nĩ ũkũrĩa? Wewe kwaga kũrĩa nĩkĩ? Nĩ ona ngũgĩkwĩra ũndũmĩre fare na ndĩe. Ĩĩ. Ũreciria icio maũndũ maya ndĩraiguire atĩ atĩ nĩ ndarĩa fare. Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hena ga story kerĩ karatuĩkire wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ rĩ. Ndeto icio riumanĩte nakũ? Niĩ rĩ, mũndũ kuga ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, reke njuge nĩ sawa. Na tondũ first of all ndũngĩgarũra meciria ma mũndũ. Ũrĩa Do you atuĩte know na that? ngoro yake sure. Ũrĩa ecirĩtie gũtua rĩ, ndũngĩmũgarũra atĩ ũmuonithie tiguo. So niĩ no njuge mũndũ ũrĩa areciria nĩguo Ũguo hana ũreciria rĩ, nĩguo hana. nĩguo hana. Na ũke inbox yakwa ndũmĩra fare nĩ ngũka. I will come. I ndikwĩtĩkĩra ũteceke nĩ ũkũmenya. So wa mathende. Rĩu nĩ ndũ angĩ we mũma inbox. Akĩnjikĩria akĩnjikĩria fare. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ma kĩhiki. Rĩu thaa icio nĩ ũrona nĩ mũndũrũme arakwĩra nginya ndia agagũtũmĩra tũnyamũ twa kiss nginya ngatũnderiti hingĩte maitho. Ĩĩ. Ona ta mũndũ agũtũmĩra tũnyamũ twa kiss nginya ngatũnderiti hingĩte maitho. How are you dear? Ĩĩ. Mũthenya ũngĩ nake ũngĩ atarĩ ona hatabu akĩndũmĩra video ya mũndũrũme kwa mũndũrũme na ndĩ ngari-inĩ ndĩ harĩa mbere thimũ yakwa rĩu nĩ ya goro. Ĩĩ. Rĩu ndĩcirĩtie nĩ ya rwĩmbo rĩngĩ hingũrĩra He! Andũ makĩona kĩrĩa ndonaga ndahihinyaga ũguo thimũ hakuhĩ hetũke. Gathiĩ karega. Ndaumĩra ngari ĩyo mũthenya ũcio ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndakinya na ndikinyĩte kũrĩa ndĩrathiĩ. Nĩ Ndaumĩra hau. gũconoka. Andũ othe nginya marakĩmaka. Thacia ti kũgeria gwĩtetera gwĩka ndĩmu kangĩ gagwĩtagwo Jane. Na thaa icio Yani challenges arũme nĩ mena mũtugo mũru mũno wa kwenda gũkoma na arũme arĩa angĩ. Ĩĩ kwĩna ona nĩ ingĩ. Reke tuge nĩ ingĩ biũ na nĩ ingĩ biũ. No uge marakũ approach nĩ tondũ mona wĩna kĩo kĩa mũtumia kana nĩ mũtugo wao. First of all kũni approach ũguo rĩ. Nĩme before ũthiĩte ũgakora na mũndũ na mwari na mũndũ rĩ, kũmũ approach nĩ ĩkoragwo na hinya mũno. Ta atĩ wone the way he or she does maũndũ marĩa ekaga. Gwĩciria mageciria atĩ ũguo hiũragia thende rĩ. Nĩguo wĩkaga. Noguo hana rĩ. Atĩ ũguo rĩu nĩguo ngĩhana. Nĩ ngarũrũkĩte. Ngakorwo ngakorwo ina gazing. Nĩ tondũ wa ndeto icio cikoretwo cigĩthiĩ cia mũhuhu nenda-inĩ cia kĩrĩu na ũgatuĩka atĩ we nĩ ũkoretwo wĩ you are a gay. Yeah, ngĩrĩheana. Ũkĩrĩnea, nĩ ũratamũrwo. Ngĩrĩneana atĩ i. Kwanza ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga. Atĩ arambe ndova akerwo chora namba 6 akambe ndova. No no no. Mũcenende kona iguĩte ũhoro ũcio? Na ndaiguire nginya aya. Mũcenende kona aigire atĩa? Mũcenende kona nĩkĩo aratũmire menye ni postĩtwo kũndũ kũingĩ. Rĩu mũcenende nĩkĩo araugire atĩrĩrĩ. We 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 nĩ gwathũka nĩ gwathũka nĩ njũkanĩrĩro na ngero kũgereka gũkũ ũguo thĩinĩ wa Kenya. Ama arauga atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ agwĩtwo content creator agwĩtwo James Mwangi kana nĩwe kĩhiki wa gĩthomo. Hehehehehe. Kwerekana atĩ kwerekana atĩ arakenia arũme na gũtũma arũme nginya mage toro. A sleepless night. A sleepless night. Ĩ kaĩ hihi, ĩ kaĩ ndeto nacio cia mũhuhu, ĩ kaĩ cigĩũkaga atĩa? Gũkerekana atĩ kĩhiki kĩhiki we mwenye nĩ akoretwo akĩneana ĩthendekia ĩ akĩbendũmĩra arũme ĩ akamanengera akamakenia. Kũratuĩkire ndĩrabendũmĩra anake. Nĩ ndĩrabendũmĩra arũme. Atĩ magekenia gwĩkenia. Na ngotha harĩa hayanganirie nĩ ha comment. Atĩ kũringana na andũ arĩa maronire gĩbindi kĩu nĩ marakomentagi, ũmwe arakomentire arauga ona ndanamũtũmĩra fare akarĩa yakwa no nĩ tũkonana. Nĩ kũratuĩka ndũrarĩa fare. Ĩĩ. Ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, njama ĩno ĩraburũkire ĩno ĩrarĩ na nĩ ĩrarĩ na kairĩtu ĩno ĩra ĩrekaga atĩa ĩretagwo atĩa? Aya ũcio. Ĩĩ. Ehe. Arauga atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ararĩ ho, na nĩwona onake nĩ ararĩheanaga na nĩarakorwo na mũndũ na ndarĩ ho, onawe rĩ wĩchunge tondũ onaniĩ ngũrĩgĩra kĩa hinya. Arauga atĩrĩrĩ, rĩu nginya ndambia kũmaka. Rĩu comment icio rĩu akĩrĩkĩrĩria rĩ, at least nĩ aramekĩrire open kũrĩa araugire atĩ niĩ ndĩrauga I'm straight and I'm okay with that. Ũngĩcokeria atĩa mafansi mau maraiga you are not straight? Andũ acio marauga ndirĩ straight nĩ ma ndirĩ straight. Ũguo mũraiga nĩguo. Ũngĩmera atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩmera. Ũngĩmera ndikĩrĩ ũguo. Then andũ arĩa manjũĩ. Tondũ first of all let me tell you one thing. Ndũrĩ wona ũndũ mũru ta kũmake mũndũ ũguo areciria atĩ auga tiguo. First of all mũndũ ũrĩa niĩ oĩ kana mũndũ ũrĩa njũĩ in and out nĩ Ngai wakwa. Na Ngai wakwa nĩ anjũĩ. So we atĩ gũka atĩ niĩ ngwĩre ti niĩ ndireheanaga. Ithembe yakwa it is innocent. Rĩu mũrenda gwĩtĩkia na kĩ? Atĩ rĩu nyambie kũrĩra nyambe ingĩma nĩngũthiĩ thibitarĩ ihe ndĩrengere ndagĩtarĩ ũmwe rũtha ndĩmũrutĩre thende cia ma akonfamu mwana nicoke. Oh, I cannot. You cannot. Ndingĩgeria. Yes. Thende ciaku ciĩ sawa. Ciakwa ciĩ sawa. Andũ naigua ngĩthiĩ kĩoro. Ĩĩ nĩ ndaigua. Nĩ ngũthikĩrĩria ona ndingiuga ũhoro wa ũguo. Ngai gũkũ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire. Rĩu rĩ, you know, you know, you know, rĩu rĩu macio icio nĩ challenges iria tũnganĩte nacio especially nĩ mawega marĩkũ wonete thĩinĩ wa industry ĩno gũkorwo ũguo hana nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrakuona rĩ I take this as job nĩ wonete umithio wa wa gũkorwo ũkĩruta talent yaku ũkĩruta ũguo wĩkaga? Of course yes. Njũrie nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ first of all niĩ gũkorwo ndĩ haha rĩ, nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kĩheo gĩkĩ. Korwo nĩ kĩheo ndũngĩrũgamĩte hau. Yeah. Nĩ Ndikĩrĩ mũndũ mũnene ũguo ũrakĩenda gũndua hana. No. Yes, we nĩ weka wega tondũ first of all arĩa othe metũkagĩragia Ngai nĩ amatwaraga thĩ. Reke mũndũ akwĩre nĩ ũronekaga kũndũ kũingĩ gũkĩra akwĩra but you are a big person. Ndua bazu na thende. Maũndũ mega nĩ maya tondũ gũtigaga advantage na disadvantage. Ũndũ mwega nĩ ũyũ, andũ aingĩ kana ũndũ ũrĩa nyendaga kũ deliver rĩ, kana ũndũ ũrĩa nyendaga gwĩka rĩ, nĩgetha at least ũhote kuonwo nĩ andũ aingĩ, kana ona ũngĩthiĩ stage -inĩ nĩgetha andũ aingĩ makuone rĩ, Ngai ũũ aheire rĩ, nĩ ngohotaga kũgucĩrĩria andũ. Ngona nĩ ndaiyũka nĩ andũ aingĩ. Nyamũ ĩno thendekia ici rĩ, Ngai nĩ aciteithĩtie no cirahe mawĩra ma MC na mawĩra mangĩ. Thendekia ici rĩ, no ciratũma tondũ niĩ ona ngomete tondũ kairĩtu gakwa nĩ kandigire nĩ ngomaga nacio nyũmba tu ndĩcikumbatĩirie ũguo ngaigua I'm not lonely. Ndarĩhutia ũguo ngaigua Njeri koma koma. So tuge cina advantage nyingĩ mũno. Nĩ ũkoretwo Na thende ũgĩthũ- ici rĩ, Ngai nĩ ahũthĩrĩte thende ici ngũrane na andũ anene. Imagine kũhũthĩra thende. Nĩ ũthiaga magongona-inĩ na ũkona andũ mara appreciate ũrĩa ũreka. Ĩĩ nĩ thiaga maingĩ mũno na andũ maka appreciate mũno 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 biũ. So ndũkanende kũigua negativity kana ũigue negative comments citũme cithũkie ngoro yaku. Cioyagĩrĩre waikĩrio ihiga rĩ, handũ harĩ kũgũtha rĩrĩa we wake narĩo. Thingo. You know, you have talked about your relationship. Hihi are you dating? Eh? Nĩ ũra date mũndũ? Kũ-date kana Kana you in a relationship kana nĩ ũhikanĩtie? Ndihikanĩtie. Na thaa ici ndirĩ in a relationship. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩrokia atĩ nĩndĩraheana thende. Girlfriend yaku areka atĩa? Ĩ girlfriend yakwa rĩ, tondũ first of all nake rĩu arambirie kũmenya nĩ njĩkaga ũũ juzi juzi rĩ, rĩu hau nĩho nake arambirie kuga ĩ nĩma Jemu nĩaheanaga thende. Rĩu onake etĩkĩtie ndĩ wakuo. Etĩkĩtie ni no twa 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 twa. Kĩhinyano guokwa nĩwe. Rĩu rĩ, weka ũtara hĩndĩ ĩyo mũrarĩ relationship weka mũtarahiũkanagia. Ĩhĩ nama no nginya ndoterwo. Ũriganĩirwo. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ Ah, rĩu we ndenda ku mbona unaniuliza ma, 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 Yeah, you know you rĩu rĩu ngenda atĩrĩrĩ Ehe. Reke ngwĩre. Rĩko anyitanire. Eh. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ. Mwatũngana nake nĩkĩo mwatũngana nake ndwamwĩrire nĩ atĩa wĩkaga. Twatũngana nake ndiamwĩrire. First of all ndiamwĩrire. But ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ relationship-inĩ rĩ, nĩme first of all no nginya ũgagĩkora tondũ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. Nĩ ndekorire ho na ndekora rĩu hau nĩho ngwĩciria ambire kũnyendera so hambĩra ndatwarithĩtie Kaende. wega. Natwarithĩtie wega. Nĩwe ona ngĩrĩhiũragia no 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 ta gym ya waist. Nĩ wanyita ũndũ? Eh, ona harĩ ũguo to Yeah, kĩrĩa. National Dialogue. Eh. Rĩu tindia ndauga Ĩĩ. rĩu rĩgwĩciria rĩu ndahe mũthenya ũcio rĩu first of all rĩrĩa ndatwarithirie ũguo rĩ hau nĩho rĩu twambirie ambire gũkĩnyendera na tũgĩkĩendana but rĩu at the end of it maũndũ macio aronire kĩ Nĩ acokire akĩmenya nĩwe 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 Thedekia. Aca ndacokire akĩmenya rĩu aramenyire juzi na amenya ũguo rĩ aracoka aramenya rĩu na huhu cia andũ ũguo rĩu ndĩreragwo atĩ nĩndĩrarĩheana kĩkĩ tondũ nĩndĩrapostĩtwo media-inĩ nyingĩ mũno cia ũmemerekia Facebook-inĩ rĩu nĩho araoneire maũndũ macio na rĩu gũkĩonera maũndũ macio rĩ na akona atĩ thikũ ici nĩ ndĩrakĩruta tũcũkũra thaa ingĩ nĩ he ihinda rĩrakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikarĩte wega kĩmũhuko nĩ ndĩrarutaga tũcũkũra Nairobi either ngahost ũmwe akahota gũteithio akaumĩra wanyita i rĩu akĩona he nĩ ma nĩ kwahĩtanire wahĩngĩcanirie maũndũ mothe ya Nĩ kwanũra kwanũra. atĩ nĩ kwanũrwo Nĩ kwanũra kana nĩ kwanũrwo? atĩ kwanũrwo Reka njagira nĩkĩo ndacenjirie atĩ kanitha ndihotaga kũrũga wega Eh. ona itarĩ ndathera atĩ ndũgaga atĩ tondũ ndamenyerire atĩ Atĩ ũtarĩ ciĩkaga atĩa? atĩ atĩ nyinaga nginya nga atĩ ngekora nginya ndarĩhiũria ũguo na thaa icio nĩ kanitha ngĩũka atĩ nginya ndĩrahiũrio atĩ ngekora nginya ili li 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 ili rĩu atĩ ngekora Hĩndĩ ĩyo nĩ rwĩmbo rwa kĩgo ndambararia moko makwa. Ĩ, rĩu inyuĩ mũkĩina ĩ Ndambararia tainithia moko- tainithia Ndambararia moko makwa mbere ya rĩrĩ ciothe mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩiga cigwe Ah. wega na ũtugi waku kinyagĩria andũ aku Hĩndĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ngacoka ngeka ũguo rĩu hau ha nĩ ndakũgoca nĩ tondũ Rĩu- Drrrr. Rĩu harĩa ngita keyboard ĩkairwo drrrr. Rĩu rĩ Rĩu kũroneka we atĩ rĩu ona ũtarĩ nacio nĩguo wĩkaga. Atĩ rĩu ndĩrĩhiũhagia ũguo Ĩ rwĩmbo rwa ĩ rwĩmbo rwa ĩ rwĩmbo rwa nginya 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 rwĩmbo cia cia worship. Nĩ worship. Chakutuba Rĩu rĩ idisi. worship rĩu nĩyo thondeka thũkai Eh. Rĩu ĩthũkaga. Ta rũrĩkũ, tuire ta Aina rũrĩkũ. ĩ aina rĩu rwa Rũrĩkũ? gũtwara mũndũ heaven na rĩu gĩtwara mũndũ heaven Chakutumaini sina Oh, ila damu yake Yesu Kai sina we. hewa kutosha he dhambi za Dhambi. rĩu thaa icio ndĩreka ũũ rĩ Eh. dhambi zangu ku he he kwake Yesu ye handiye haya bwana haendiye kwamba ni sala hendiye Rĩu ndĩrakiucwo nginya kanitha-inĩ. Rĩu nĩkũ gwaku kwega no kwa Ngai no kwa Ngai we personal tondũ we nĩwe ũĩ ngoro yaku na meciria maku. Ngai nowe Rĩu- atangĩnduĩra ta mũndũ Rĩu kĩũri thende ciaku ũcigaga kũ? thende rĩ Eh. next he ũrĩrĩ ndĩcigaga hau gwakwa ũrĩrĩ-inĩ hau nĩho cikomaga Gwaku nyũmba kũrĩa wĩikaraga nĩkuo ũcigaga? ĩĩ nĩkuo ndĩcigaga Rĩu rĩ no wende kũndĩti hĩndĩ ĩngĩ tondũ ũcio nĩ aragĩthire no wende mũcokano kana no wende mũndũ ũngĩ? Ĩ, niĩ rĩrĩ gũcoka nĩ waca cio hana ta ũkorwo wa rĩrĩ hana kũnyambatia no atũcoka no anjĩkĩrĩre ratarata Koguo no wende mũndũ ũngĩ? Ĩĩ ĩĩ rĩu rĩu thaa ici rĩ reke tuge atĩrĩrĩ it is all about rĩu the start of something new starting afresh gũkorwo ũtarĩ na mũndũ yani nĩ wega gũkorwo na mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku arakũerewa mũno na nĩ wega gũkorwo na mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku aragũ support with what you do no gĩkanagie na mũndũ ararũa with what you do I'm telling you rĩu we next Wĩmenyere ndũgakorwo na depression ũthiĩ gaburi. Nĩ rĩu ta mwanake ũyũ rĩu mwanake ũyũ arakuĩtwo nĩ mwenzake rĩ. Aragĩtwarwo nyũmba rĩ, ũyũ wa Roysambu. Nĩwona kĩrĩa ona mone kĩrathire? Rĩu menya arerĩtwo twara namba saba. Rĩu arĩ aikarĩte kwararigwo atĩrĩ na nĩ kĩrĩa ndĩrarutĩrwo rĩ. Nĩ mbeca ndĩrarutĩrwo rĩ. Na ũyũ anjĩrie nyingĩre nyũmba atĩ arerwo ikara ũguo. Nake nĩ ta kĩrimũ arĩ arauga ah we tiga nĩ rĩu thaa ici ũko aramwĩra ũũ thaa icio ta ta handũ ta nyitĩrĩra ũũ rĩu ah tiga tiga rĩu amwĩra ũguo tiga agarũrũka rĩ ararũgĩirwo kĩromo Ararũmwo kĩromo. Kĩrarũmwo kĩratemwo na no niĩ Ngai ndima ndirĩ ndarumwo nĩ Jehova. It Rĩu is rĩ, God. you know, andũ anyu andũ a itũra rĩanyu nĩ mamenyaga nĩ atĩa wĩkaga? Ona ngwĩciria matinjũĩ wanjũĩ ndĩ na thende. Ĩno. Ĩĩ wanjũĩ ndĩ na thende tondũ nani ndagĩcenjia nĩ ũrakĩmenya I'm a different person. Ndacenjia ndĩ mũndũ ũngĩ ona ndikoragwo ngĩaria mũno. Ona nĩho ndĩrenda horete. Tũthikĩrĩrie kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, as a normal person rĩrĩa ũhurũkĩte ũguo rĩ, who are you? Rĩrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ũtarĩ Zedekia, we wĩ James, nĩ James? Yeah, ndĩ James. Wĩ James. Imagine ndĩ James ngoragwo tu ngirĩte ũguo it is like ndekĩra nguo ici nĩtakoragwo cikoragwo cihũrĩtwo nĩ roho wĩho Ngai awĩkĩraga. Mahoya marĩa wahoyaga. Ĩĩ, marĩa Rĩu- ndahoyaga. Rĩu na thende ici ici nĩcio wonaga kĩroto-inĩ? Ĩĩ nĩcio ndonaga cikĩhiũka. Tondũ niĩ ona ndirĩ ndakorana na mũtumia ena cio ta icio. Atĩ njuge nĩwe ndahikirie atĩ nĩkĩo ndonagio ũrĩa arahiũka na thende. Arĩa ũkoranaga mahana atĩa? Matikoragwo nĩ ngoragwo ndĩmakuĩire na ici ciakwa. Rĩu ndũgĩkĩheo ciothe atĩ ũrĩa gĩkoragwo nacio nawe ũkorwo wĩ nacio. Ĩĩ rĩu nĩ ũngĩ rĩu ndĩrakĩhoya ũngĩe nacio tondũ ici rĩ nĩ bandia. Ah, that's beautiful. So industry ĩno rĩ, ũrenda gwĩka atĩa in the next? The next ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ kana ũndũ ũrĩa hoyaga thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ atĩ kĩroto kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wakwa harĩa nyendaga gũgakana kinya no ngakinya na ndigakinya na gũcenjia maũndũ maingĩ ngakinya ona ũndũ ũrĩa Ngai anyambĩirie kũwĩka na nĩwe wa gwĩkĩra thende tondũ first of all Ngai nĩ akũheaga ona Musa nĩ oragio nĩkĩ ũgwatĩte na guoko akorwo nĩ kamũtĩ ngwatĩte na guoko rĩu ona niĩ ngũrio nĩkĩ ndĩnakĩo at least rĩu Ngai nĩ thiaga ngayũria thende na ĩkorwo nĩ ndũmaga andũ aku maingĩre temptation-inĩ rĩ nĩkĩo meraga makorwo me thĩinĩ wa roho nĩgetha matikagwo mageri Matikagwo magerio-inĩ. So nĩo kwaga gũkorwo thĩinĩ wa roho ti niĩ. We wĩ sawa? Niĩ ndĩ sawa kĩrĩa thende mananathi ciamba. Ĩĩ na we tiwe maikagia magerio-inĩ. Not me. Ĩĩ. Yes, tondũ even nĩ ndĩmaikagia ningĩtĩkagĩra ngaigua twa twa twa. Rĩu ndiĩtĩkaga. Rĩu you want to grow in this industry. Ndĩrenda kũ grow in this industry na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũndwara o step by step. It is just a process. Aya, before ngũrĩte kĩũria kĩa mũico rĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ wanakena mũno na ũkona Ngai nĩ agũkĩra mũthenya ũcio na njĩra nene mũno? Mũthenya ũrĩa ndanakena mũno? Nĩ tondũ nĩ njũĩ ũtwĩrire mũthenya ũrĩa wanakorwo wĩ mũru mũno nĩ hĩndĩ wenda kũnyitwo kĩa hinya. Ĩĩ. Mũthenya ũrĩa ndanakena mũno nĩ mũthenya atĩ ndathire ngĩka igongona ngĩtĩkĩrĩka, Ngai agĩtũma ngĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ. Ti mbeca kana kĩ, gwĩka igongona ũgetĩkĩrĩka, favor, ĩyo nĩyo Ngai tu yatũmire ngene biũ. Ĩyo tu noyo yatũmire ngene. Igongona rĩu rĩahanaga atĩa andũ magĩkena mũno? Igongona rĩu rĩarĩ atĩrĩrĩ, kwanza rĩu na nĩ igongona rĩa mbere itarĩ ndathiĩ na nĩ rĩa mathiko. Nĩ ũndũ onaga ta ingĩhũrwo na mahiga nĩ Stefano, ta Stefano. Ningĩ tũmwo mathiko, na tũmwo mathiko mũndũ ũrĩa ani directagi rĩ, anjĩrire we ndĩ busy mũno ĩ, buata coka. Ũcio na ndikĩrĩ na karĩtwa, toguo Ngai aragĩthiĩ angĩndeithĩtie hanini rĩu thaa icio nĩ wagĩtagwo ũrĩa ũragĩtwo. Buata coka, rĩu ngĩgĩbuata co, ndabuata coka rĩ, ndamũhũrĩra ndakinya mathiko marĩa ndakinyire rĩ, ndoire thimũ. Niĩ no menye ndamenyete nĩ guka ahurũkĩte na ndarĩ na rwĩmbo rwa guka ũcio. Nginya ndaina guka rĩu nĩ wathiĩ ndatungĩte. Rĩu ndathiĩ rĩ, mathiko macio hau rĩrĩa coka wandwarire rĩ, ngĩthiĩ ngĩigua aini nĩ mokire maine ningĩ wa Kamerũ. Atĩ guka rĩu nĩ wathiĩ na mawe nĩ wairĩria tũtikana kuona rĩngĩ. Ndarĩkia kũina ũguo rĩ, ngĩona andũ othe mokĩra. Ngĩrigwo nĩkĩ. Niĩ ndarĩkia kũina rwĩmbo rĩ, na nĩ ndauga atĩ guka ũguo atĩ kĩ, na njerie ũũ njarie ũhoro, ĩ guka ma ũrarĩ mwega, ngĩthiĩ ngĩikara thĩ, tũkĩrehwo karũgano. Kũrora nĩ ka Wambũi. We ndũkũra. Mama niĩ nĩ kũra ndorire ndeciria umba. Tondũ imwana nĩ ciabuataga thutha. Na tani ta ingĩhurũkio na mũndũ ũcio imagine ena mĩaka 24. Nĩwatara? That was so sad. Ni rĩu No Ngai agĩkũhonokia. Ngai akĩhonokia. Rĩu harĩa ndathire mathiko marĩa ndatũmĩtwo, even if ndarĩ mũcerere, na nĩ ndarakarĩtie andũ tondũ nĩ mũndũ wa nja wa bũrũri andũmĩte, no mũndũ ũrĩa ani directagi ndani directagi wega. Ndathire Ngai akĩmĩmake ĩgĩkorwo ĩ njega na ngĩheka favor. Ũkĩarĩria andũ magĩkena. Ngĩarĩria andũ, ngĩgũthithia rwĩmbo, ngĩhiũria thende. Warĩ na mathende? Ii thende ndĩ nacio, I cannot. Rĩu ndige thende thiĩ na kĩ? Ngai agĩkũhe favor. Akĩheithia favor. Ngĩrĩhiũria, ũndũ ũrĩa ũngĩ wamakirie mũno rĩtiatuĩkire rĩkĩgwa mbere ya andũ. Rĩaikarire o wega o ũguo. Andũ meuga tũkĩhũrwo mbica nginya athuri maikarĩte o marĩnyitĩte. Makanyita mũkahũrwo mbica. Nginya ngerwo, ah, Kemeri mwanake nĩ wangenia. No ũkamenya aya nĩ waganu. We nĩrĩo ũrarora, nĩ macio merĩ. Rĩu nginya ngĩambia gũ-socialize na athuri mũno. Nginya atumia. Ngĩona nĩ marahe gatũbeca ũguo, angĩ makĩnjĩtĩra mawĩra. Na nĩ ndarĩkia hau ndathire ngari-inĩ chua. Ũgĩthiĩ? Ĩĩ, tondũ ndonire nduma nĩ yambia kũingĩra na kũu kwĩna mbembe. Wahota kuonio rũkũngũ. Wahota kuonio thĩna. Ĩĩ. Thank you so much for coming. Hihi mũndũ ũngĩtũngana nake, you know, gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũteithio na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkenera gũteithio. Hihi ũngĩenda support ĩrĩkũ rĩngĩ ũngĩtũngana mũndũ akwĩre nĩ egũgũikia mbere rĩ, ũngĩmwĩra agũikie mbere atĩa? We nĩ ũndũ ũrĩa mama tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo kĩega rĩ. Nao ona rĩu kahe mũnjia. Ũkwĩra ngoma. Okay, ũndũ ingĩenda mũno nĩ rĩrĩ kana ũndũ ũrĩa ingĩhoya mũno rĩ. Ah, nĩ gũkorwo na ũndũ ũngĩ ndĩreka kando ya ũndũ ũyũ ndĩreka. Tondũ first of all reke ngwĩre thaa ici ona ingĩhikania niĩ ndware hatirĩ hĩndĩ ingĩra mũtumia wakwa thiĩ ũhingũre wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ wĩra ũrĩkũ agĩũka kũhingũra? Oe No mathende. ekĩre thende. Ndangĩciĩkĩra atĩ athiĩ acihiũrie. No eka nĩ ũndũ ndangĩtĩkĩra. So at least niĩ no ngene mũno ingĩkorwo na kaũndũ kangĩ ndĩra invest nako kando ya mathende. At least mathende ndĩrameka hĩndĩ yani ndĩrathiĩ tuge nĩ ta ga show kawĩra ndetwo ũguo. Na rĩngĩ nĩ weekend. Na rĩngĩ nĩ weekend. No rĩu niĩ thaa ici njoyagĩrĩra thende ici nĩcio niĩ ndĩaga nĩcio ndutaga wĩra wakwa o mũthenya. Ici. Ningĩ kũrĩhiũria. Rĩu toguo ndoka ndona wanjikia mbere. Rĩu itangĩanjĩta ũnjikie mbere ingĩarĩa kũ? Rĩu ona no mene wahũthĩria wĩra ndigũthiĩ kũrĩhiũria. Ndirĩhiũria no ngũhiũrĩirie rĩu ikare haha. Ndĩrĩhiũrie wĩkenere wĩkenere ndĩrĩhiũrie. Nginya rĩtuĩke. Kana ũhiũrĩrie etagwo kahari. Kahari ndona nĩ arahe maitho arandora namo ĩ. Ma. Wahiũria nĩ arakena. Na hiũria ũreka nĩ ũkena. Hiũria ũũ. Kahari. Ĩthiaga ũguo. Ĩno ĩtagwo twe twe Twek, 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 twek. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kama, kama, kama. Hey. Ngara nĩ ndĩrakena. Eh, ndĩrakena ũkĩrĩrora. Ndĩrarora handũ hangĩ. Eh, ndora haha. No thende. Thank you so, so thank you so much for coming. Yeah. Mũndũ angĩenda gũ support angĩ support na njĩra ĩhana mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyamũ you know ithuĩ ma fans a channel we are so good we support people yeah. Na tũtijanjagia andũ tũtiendaga hinga tũtiendaga ndũrĩka yeah. We are so good and we support people yeah. Mũndũ ũngĩenda gũ support agũikĩrie kanyamũ wa merĩ wa igana wa kĩ agũikie mbere angĩgũikĩria na namba ĩrĩkũ? No njikĩrie na namba ya 0741 885 370 0741 885 370. Reke ngĩmĩcokera rĩ ndarega na roho wa confusion tondũ ngoma no ũkĩre confusion ya namba ĩhĩngĩcĩke ĩmwe ta reke njoke 0741 885 370. Ĩni ngoma Nĩ njega. nĩ njega no nginya ũkaribiku maũndũ No nginya mamwe ũkaribiku na ũhoe gwĩtĩkĩrĩka. Yes, ya na Ngai ahe gwĩtĩkĩrĩka. No Ngai augĩte nginya angĩkwenda rĩ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩa kwenda. Ona andũ amwe mangĩambi kũrũa nawe rĩ tondũ ũcio nĩguo ĩyo nĩ nature ya ĩyo nĩ nature ya andũ. Na kwa imagine nĩ mambithirie Jesu na noke amateithagia kũhonokania na kũriũkania rĩ who is me ona ũngĩkĩnyambithia na ndakũinĩria thende. So hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona ũnjinĩirie thende. Ĩĩ, no no ũnyambithie. Na ũngĩenda kũni support rĩngĩ no ũthiĩ kũrĩ ũguo Facebook ũ search Kĩhiki wa Gĩthomo kana wa Mathende. YouTube channel no kũu Kĩhiki wa Gĩthomo na nĩ ngũkena mũno tondũ first of all niĩ ona ndĩ mũnyinyi mũno tondũ ũrona njĩkĩte thende. How old are you? Me I'm turning 23. Ndĩra turn 23. So ngĩkorwo ndĩtũmĩte ũũ na thende ici rĩ To ũguo tũhũ nĩ kwĩyuma nginya minji. Ũgaikara wĩ single. Nĩ ũgũthiĩ kũnene. Yeah, You ĩni. go far. This industry nĩ njega na mwathani akũhe favor. Yes, na ndĩna rwĩmbo rwerũ tũrarekereria soon, rwĩmbo rũngũri mũno. So they wait tondũ nĩ tũkũrekereria coming week. Ngai ma enda, Ngai ateithia nĩ twarekereria rwĩmbo rũu. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana ndarerirwo ona thĩna ya kũrĩa kĩarĩ thĩna ya kwĩhumba no thĩna mami nĩanyũmagĩrĩria atĩ thĩna ndũrĩ mĩri maũndũ no marĩagĩra tondũ Ngai ndakomaga kenera Ngai kenera we ũrĩ na mĩhũmũ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ gĩa kĩrathimo no menye ndarĩkĩtie nawe ningĩ marĩ ũkiri-inĩ kĩheo kĩega nĩ muoyo koguo kĩgĩe wetereri shetani we hauna akili shetani kĩhĩ kĩwe ndũrĩ akili shetani wewe hauna akili shetani kibiki hauna akili hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo we ngoma ĩno ũtũraga ũthumbũrana na niĩ mimi sio wako nina mwenyewe shetani kĩhĩ shetani ngoma ĩno ngoma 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 ĩno. Yes, icio nĩcio cirareke ndarekeria cio. Yeah. Yeah, latest. Hey, ĩyo nĩyo latest. Yeah, that's the latest. Yeah. Thank you. Thank you for coming. Thank Thank- you for coming. Yeah, welcome. Asante sana watu he Facebook waiga wĩtagwo atĩa? Kĩhiki wa gĩthomo. Ĩĩ. Ĩĩ, Na namba ciaku ciothe cia thimũ mũndũ angĩenda gũsupport nĩ waheana. Ĩ ndaheana nĩ we ĩmwe ndirĩ na ingĩ. Okay. No ĩyo ĩmwe. Thank you. So na WhatsApp-inĩ rĩ. Ĩĩ. No ĩyo. No ĩyo. Yes. Na waiga you are straight. Imagine I'm straight. I'm very straight na nĩngenda Ngai ateithia rĩ. Ũkani host rĩu ndĩ mũtheru. Nĩ ũgũka. Yeah. Nĩ ũgũka. Mone ndĩ Ĩĩ. kamwana nyendete Ngai mũno na kwĩrutĩra nginya kũrutĩra Ngai wĩra. Ĩĩ. Tiga nĩ kũrĩa Rĩu njĩkĩraga mũtungatĩri thembe ũrĩa wakwĩrire Sidwe nĩ akuonaga? Tũtionanaga nake no rĩu he ndungata anyũmagĩrĩria mũno rũgondo-inĩ rũrũ. Okay. Yeah. Thank you. Akanjona ndanyitwo kĩa hinya ndikamake. Wĩtĩkĩre ũnyitwo. Njĩtĩkĩre nyitwo. Anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩnya kĩrĩ itina rĩ nĩkĩo kĩigaga. Rĩu rĩ rĩu ũhotaga gũtravel atĩa na ici rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ kana wĩkagĩra kũu wathiĩ? We ndĩhaga itĩ igĩrĩ. Eh. Niĩ rĩu njĩkĩrĩte ũguo no nginya ndĩhe itĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Na kĩrĩa ingĩiganĩra mũno nĩ ta ngari icio nene rũbũngũ mabathi. Ĩno ĩngĩruta ũguo rĩu njũkire rĩ nĩ ndĩhe gĩtĩ harĩa ũguo mũico nĩgetha rĩtikahihinywo rĩtikage capacity rĩtikamondoke mwena ũmwe. Nĩgetha Nĩ tũĩ? rĩkorwo rĩiganĩine thende. Ehe. Ndĩka mwena ũyũ ũmwe ndũgakorwo nĩ kana nĩ mũmondoku na ũmwe ti mũmondoku. Nĩ ũbalancaga atĩa? Nĩ balanced. Rĩu hwai rũcinĩ rĩ rĩu nduaga nĩ ta ngatua Njeri ũrĩa Njeri mũndigi ũrĩa ndigire ngatua ndĩ thende-inĩ ciake rĩu nĩ kũina tũraina ngona rĩrĩa rĩtikarĩte wega ngarĩmonda monda thaa icio nĩ njĩkĩrĩte rwĩmbo rĩu nĩ thende ndĩcigĩrĩire metha-inĩ nĩ kũina tũraina ngona rĩrĩa rĩtirikaru wega monda monda ũguo nginya rĩgaya korwo rĩ sawa. Yeah. Inũka. Na akĩrĩ guo. That was wonderful. Thank you Yeah. for coming. I know you are going to go far. Amen. Na ithuĩ tũgũsupport harĩa tũkũhota. Toguo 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 andũ aya nĩ andũ a bata mũno, nĩ andũ a goro mũno. And you see the difference. Yeah, thank, Thank you. Yeah. Yes. Thank you Kahari. Thank you so much ũcio ũtagwo Thedekia an upcoming talent na nĩ wega kũmũsupport toguo atwĩra tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atuĩte tũkorwo tũgĩsupport andũ aingĩ mũno nĩgetha mahote gũthiĩ kũndũ kũnene na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩ na mbere gũtũsupport na njĩra ciothe tũgakena tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda kũrĩa twendete naguo nginya hau tũkinyĩte nĩguo tũrekete tũkorwo tũgĩkinya hau. Ngai akũrathime na agwĩke wega. No nĩ wega ngĩrĩkĩria ngũririkanie nĩ atĩ rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Promito. Ĩĩ wĩ nja ya bũrũri na nĩ wagũrire kĩea na wagũra kĩea ũkĩrega kwĩriga kĩea gĩaku. Promito marakwĩra rĩu ciana iria thĩinĩ wa mabũrũri, ũrathiĩ ũkagũra kĩea, wagũra kĩea, ũgĩcoka gũkũ wakora hena mũndũ ũngĩ wakire kĩea kĩu. Tafadhali, nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra kĩea gĩaku nĩgetha tigakorwo gĩgĩthiĩ. Thiĩ wake kĩea gĩaku, waka kĩea gĩaku kana wake na ũirige. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũsecure kĩea gĩaku. Na nĩkĩo Promito maraiga mena itanya rĩa kwĩriga cia iria ciothe ũgũrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na rĩngĩ ũkaga kwĩriga. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito nĩgetha makwĩrigĩre kĩea gĩaku nĩgetha kĩea gĩaku gĩtikaiywo, na especially andũ arĩa mwĩ nja ya bũrũri, nĩgetha kĩea gĩaku ndũkanakore nĩ gĩakirwo nĩ mũndũ. Thiĩ gwa Promito nĩgetha magwakĩre na makwĩrigĩre kĩea kĩu, na angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka rĩ, no wake. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Na ningĩ nĩ kwĩna andũ angĩ maranjũria, ĩhĩ, Promito maraiga mũndũ wĩna kĩea, na niĩ ndirĩ na kĩea. We angĩkorwo ndũrĩ na kĩea, nĩ tũrakũmenyithia tũgakwĩra nĩ atĩ Everco Real Estate, Everco Real Estate marakwenderia broti njega mũno na magwĩtĩra broti mwena wa Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kambirwa. By the way, kũu nĩ kũndũ kwega mũno, no wĩikare na famĩlĩ yaku, no kwĩna maĩ ma kũrĩma, kwĩna barabara, kwĩna thitima na kwĩna kila kitu, tondũ nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Wathiĩ kũu cia ciendio 50 by 100, na nĩkĩo cirakorwo ci expensive tondũ rĩngĩ nĩ mũgũnda. Kena kĩa kĩa 550,000, kwĩna kĩa 600,000, no wagũra ta Ngugi wa Karanja MCTV ũgatinĩrio 5,000. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, teng'era kũrĩa kwa Everco Real Estate nĩgetha ũkorwo ũkĩgũrĩra kĩea kĩu. Andũ arĩa makoragwo kũndũ kũrĩa kwega, ndũrabatara gũthiĩ kũgũra kũndũ kũmũ na kũrĩa kũngĩ. Wathiĩ kwa Everco Real Estate nĩo megũkorwo makĩkwenderia kĩea kĩu, na kĩea kĩu ũguo marakwenderia na mbei. Na nĩngwenda kũrecommend arĩa mwĩ nja ya bũrũri na arĩa mwĩ gũkũ, mwĩtĩkĩre gũthamĩra Murang'a County kũndũ kwega, kũndũ kũraikara andũ nĩgetha mwĩgĩre na mũciĩ. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Everco Real Estate kũhetũkĩra namba ciao cia thimũ iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie cio nĩgetha makorwo mũkĩgũra nao kĩea. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa mwĩtĩkĩte gũtũ nayo, nĩ tũkenaga hingo ciothe. Thank you for the love and support. Nĩ tũtũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno kũngĩhoteteka, o ta tũngĩhoteteka. Andũ arĩa mũtũheaga mabati, mũgatũhe irio, nĩtũramenya rĩu kwĩna ng'aragu, inyuĩ mũtũsupportaga na mũtikanoge nĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ wĩra witũ, if you are happy with our work, thiĩ na mbere na gũtũsupport nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno torĩa kũngĩhoteteka. Tũhe mabati, tũhe irio, tũgĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno torĩa kũngĩhoteteka. Na wanĩrie nani kũhetũkĩra 0710 281 552, 0710 281 552, wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe naniĩ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire andũ makonana. Niĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega.